ndagwetereire kiugo muno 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 ngwiraga guku ni kugosha na kiugo kia ngai karibu sana rivariwa mwea thank you muno martin kuria thika kuhana atia baba thika ni kwega muno nitukwendete muno asante sana menyerete gukuona sande ee no ngai ndagikinyaniria utuku ngai ni areka atuke guku hwaini no utuku ni ni utuku utuku ni utuku na kwe maundu maingi no utuku wi maundu maingi niguo niguo na utuku wi maundu mega niguo niguo hindire wari ha waririe cigo cia hinya muno yes na ndiwe kana uturirikanie ee ni twaririe horo wa mirango aha na tukiario horo wa thoiri rugamaga mirango ini yes na tukira ngai ati atuhingurire mirango amen na tunyitire thoiri rugamaga mirango ini na riu naguo tukwa muthi ni doka aha na andu akuria kiganjo ni majira ngugaithie muno magaitheke ni ugaithitie muno ni Beth Kim na kairi tukaria to damari chege wow na andu ingi muno majira ngaithia Martin gameda muno ee na muthenya no urikinya niguo ngoro ngiuka kou ni life yes waraniriye na ona tugoce hamwe nao ni uhoro wa ma ndonoka we wika ndinoka deika eh ndio kana mwerekera wakonero na twina mwere wa ithaitu wi haha unyitite biblia eh etako pastor pastor wini pastor wini jetako pastor wini kega na nidago shaga ini kuhekanyaga guka guku Martin wa Janet yes ni ngai mwega amen na ni muraruta wira mwega ngai arogocho ngai arogocho we ni ugututhomera biblia ni nguthoma biblia ndona umenyitite wega muno karibu sana wa mwea thank you so much we na gutwira atia umuthi ndirenda kwaria uhoro wa ikiro cia ngai ikiro cia ngai ikiro cia ngai au ni hega na ngiaria uhoro wa ikiro cia ngai ndiruga atiriri mwathani ni akoragwo aigite standards kana ikiro cia gweka maundu na thini wa muturire andu ingi nimekaga maundu na ikiro ngurani sure. na ni wega umuthi ngumenyithia uhoro wa ikiro cia ngai tondu ngai witu ni munene muno gukira uria mundu eciragia sure. na rimwe mundu wathi tondu ni ahetwo mweke ni ngai wa gwikira ngai maundu rimwe ni twikoraga twithi wa ikiro iria ngai aigite nigetha ekirwo maundu maria angenda ekirwo namo sure. na gitumiki ya ngai gutuma ukorwo thiini wa thi ni tondu ni athimite akona we ni wagireire guka nigetha uhingie maundu manana mana sure. koguo ni kuri githimiki ya ngai na ni kuri gikiro kia ngai muturire-ini waku na ni ngwenda tuthome ciugo cia ngai ya igu tutongoria thini wa ibuku ria Maraki imwe twambiririe muraini wa ithathatu nigetha tumenye ikiro cia ngai ni kuga atia na ngai witu ni akugocwo utuku wa umuthi Maraki cigana itha imwe twambiririe muraini wa ithathatu tano twina muthomire ee ni agitwire haria mwathani mwene hinya wothe arera athinjiri ngai atiri ehe Mwana ni gutia atiaga muciari wake. Mwana ni gutia atia muciari wake. Nayo ndungata igatia mumiathi. Nayo ndungata igatia mumiathi. Nie ndeithe wanyuri. Na riu nie ndeithe wanyuri. Niki niki kigiretie muhe gitio. Niki kigiretie muhe gitio. Nie ndi mwathi wanyuri. Ehe. Mwagite kuhe gitio niki. Ehe. Inyue ni guthura muthuire Inyue ni guthura muthuire No inyue muragia atiri tuguthuire atia tuguthuire atia mugwanja mujagire gitio na undu akurutaga irio itari kiene kigongonaini giakwa mwarikia gwika uguo mugacoka mukoria atiri twagite gukuhe gitio atia riu ni ngumwira riu twire nie ni ne na odo wa kunyarara kigongona giakwa mutionaga ari oru riria muraruta igongona ria nyamundu mumu ndwaru ona kana iguthua mungihe faruthi wanyu nyamuta icio ri no akene mugwiciria no amutuge Verse 9. Reure inywe athinjiri ngai tagikirei Like atobe dokinyia hu pastor. Martin kigo kya ngai kirauga atiriri. Ati ngai kuri kiriria etwikirire etwe ciana ciake. Na rauga ati nie ndi ngai ri. Ni kuri gitio kiria bati kuheo ni andu. No ndacuthiriria ngakora gitio kiu gitironekana. Akauga ngombori ni itiaga aria maciandikite. Ona andu aria ngiothe marutaga wira ni mari mundu uria matiaga ta munene wao. Akoria angikorwo ndi ngai miturire-ini yanyu ri. Gitio giakwa kiha. Nie ngai. Nie ngai gitio giakwa kiha. Agecokia. Na gutiri kindu kiruta ngai agicokia ati acuthiriria maisha ma andu akeri arora andu aria atanyaga mageka maundu manene ri matirakinyanira ikiro-ini cia gwika uria ngai arenda akauga angikorwo ndikiri baba kuri inyuiri giku gitio giakwa ta muciari na akauga atiriri athinjiri ngai ni munyararithitie tondu
nimutumite kugie kana gukarehagwo indo indo iria stagete kirika ona koro mwacioya moitwarere governor wanyu ona kana itwarero farothi wanyu dagetweka baguciitikira kanitha wa ngai utukwo muthi ni ngwenda guthomithia na njugi atiriri ngai ekagirwo maundu na ikiro tigagai kuhothereria gwikira ngai maundu tigakoya maundu ma ngai na njira huthu tondu ni kuri ikiro iria ngai akoragwo aigite na itagire ikiro cio tucikirie ni kuri andu monaga tari kurogwo marogirwo ni kuri andu monaga tari guthukio mathuketio no mundu uyu kiria atekite dakinyanirite kana dakinyanagira gukinya ikeroine iria ngai amuigeire agakoro ni ahembeirie maundu maingi muno ni ageragera njira nyingi muno no gikiro kiria ngai akuigeire nduri wahota gukihingia na ni ngwenda mutungateri ni getha ahota gutengera thini wa ngai amuigeire ni kuri ikero iria ngai arakeria andu ake na ni kene kuri ikero iria etagirira ithui ati ni tugukira tugithigwe kama undu make kwina andu marathimitwo mutweke kirathimo kwina andu muigitwo aha nigetha mukambararia andu aria angi ndaigua Martin Wanjeni ateuga ikiraroga bii onawe utweke kirathimo kuri nie tondu ikiro ni gukiro ikiranagio na ni kuri na andu tuku omuthi tondu ngai ni akumukiria ikiro na inywe roga mai mweke ikiro kana mukinyanire ikiro ini iria ngai amuigeire kana iria aratanya tukinyire nyonaga atiriri Mr. Martin. Yes. Maita maiki kanitha to yu tukiria tungate ina ni kuhothagwo every Sunday. Besa sia kanitha ni itaragwo mathaa maingi muno. Na itaragwo mathaa maingi ti tondu wa kuingiha. Tondu aria macirutaga macikunja kunjaga ati besa no negegatamburukio ituika ni kuhuthika. Bia nyingi sia bururi wa Kenya ithukagira kanitha. No tinyike sia iria ukoraga ikurite igakora piu ikuraga ni uria ciambaga kuhihinyerwo rungu tondu andu matiwe ikero cia ngai ona magithi gutwara indo kigongona ine kia ngai matwaraga macihihinyete matwaraga moragite tondu mundu uyu ndangeya mbeca amikumba kumbanie atwarira mundu wa kibanda ingumba kumbania mwire ndaka kugura ihana ou ndangimenengere makanga no kwa ngai ni amitwaraga tondu ndoi ikero cia ngai ikinyite ku amihihinyite amioragagira muhuko na kai twara muhothi akamenyitira rungu akahihinya igikinya hari ya mbere ndiri muoyo na kai ndimwire ngai arutagirwo magongona me muoyo gikiro kia ngai witu ke iguru muno fedha na dhahabu ni ciake we na indo ciaku muri ya ngai itikira gutungatira ngai kuringana na gikiro kiria ngai agukiritie hena inegene ngai enario ni undu wa gikiro kiria tuigite tuthomere pastor verse 2 Hagai emwe ajiriria igire mwathani mwene hinya wothe ekuga atiri na munyiti ati mwathani ni mwene hinya wothe ugwo tikunyiha nyiherwa nyiha nyiheirwo ekuga atiriri andu aya maroiga ati ihinda ria gwaka hekaru ringi ritirira kinya andu aya marauga ihinda ria gwaka hekaru hinde ngiritirira kinya hinde iyo marauga hinde iyo mwathani akiariria andu ahuthirite munabii Hagai akimera atiri niki gigutuma inywe ene muikare nyumba cianyu iria mwakite wega niki kigituma inywe muikaraga nyumba cianyu mwakite wega nyamuvio nyamuvio Tarukwa matini ni kere ya kui imagine Yono kolo diye dagethi Gake imagine ni ke TV Iga na modo Ka imagine ni ke keano ta getada Todo kulikana hali aletu wale ya kere kere re Kule ikero ili ya joe gai ya mokereti Na ugo ne guogo kere Gai ya kaki uri ya teriri Nike kege toma moikaraga nyobasi ya nyuje gai Na moikaraga kwa nyugwe gotha kamono hoi No mwaka kigogona inegi ya kere Nyoba yake neko gweragwa Mwaka kakwesiri ohoro wa ikero Shiawela wa ngai niki thoma mutungatiri oriria hekaru yakwa iri okigigi kiwo kiu ni kirito muno ma ngai ati nyumba cianyu ni njaga muno haria tuthiaga guturia maruto yo milioni cia besha haria twetagira tugatwikira millionaires ngai arauga nyumba yake amishuthiriria na suthiriria nyumba citu onaga nyumba yake itarie ta kigigi kigigi ni kinyamu gitiganirie ni kinyamu gitarumbuyanagio nakio giukaga guthambio oro Saturday nigetha gikahuthika Sunday nigetha andu aria magoka magiuke marathimwo ndoka kwanirira njugi atiriri ngai ni ari ikiro cia iguru muno ngai ni munene muno na ni abati gwikirirwo na ni tubati kwiheana kuruta wira wa ngai na ikiro iria aigite tondu ni kuri standard cia ngai
nimone na mono agaki uga nyumba yake hana kigigi muhari wa ithano e kai mutarona uria murekwo kai mutarona uria murekwo muhadaga nyingi tathikiririai hathara ya mundu kwa gutungana kire na ikiro cia ngai ri muhadaga nyingi mukagetha tunini no kugetha mugethaga tunini tutaithie muriaga muriaga na mutiganagia na mutiganagia taru gutire biashara hingura ta ya mikawa turarero ikinginya cietagwo pizza ciheu tugatinda guko farafara hando hothe uragera ni irio ciekuo andu mararia no matiraiganira niki kiragituma munyuaga na mutinyotokaga mwihumbaga nguo mukehumba nguo na gutire uiguaga urugari no urugari mukoranwo naguo meri mweka muhetha na kona njira ciothe aria maheagwo misara na aria mandikitwo maheagwo misara mamikagira mihuko iri na mahoro mekira mihuko mihuko yao ina mahoro reke pastor ndaririe kwina ikiro iria ngai aigite ati abai murore ona nyumba yake o toria muroraga nyumba cianyu nyumba cianyu ni guthaka muno ungirora nyumba yaku na wecirio mithambagia maita maigana na we kanitha yanyu ithambagio maita maigana ni ukuona kiria kiratuma ngai auge nyumba yake ihana kigigi agakiuga atiriri kai nyue mutake kirora muone muhandaga nyingi no mukagetha tunini maisha maku matiratwarana na kiria wahandire mwikiraga nguo nyingi no mutiguaga urugari mwagaga gwiciria niki kiratuma maundu maya mekeke niki akauga ni megwikika tondu ikiro iria jigite cia uthingu wakwa na ikiro iria jigite cia irathimo yakwari ni mucirekereirie no tukuo muthe mwiroreri wa kameme ndoka gukwarahuro o hindingi jugi atiriri rekai tucokere ikiro cia ngai utheruini wa ngai wegaini wa ngai farafara ya gwake ni ya thahabu reke ona igongona cito ituke ati ni ciambatira ikiro na ni ciatwarana na wendi wa ngai na mwaruta wira wa ngai nake ngai ni akuruta wira wanyu nduri hindi ungikwika ati ni utunganaga na ikiro cia wira wa ngai na utungatagira ngai ucoke utungatire mirimu ndungitungatira ngai utungatire thu ciaku taru ndirona guku social media kuria andu marageria kuruma aria angi o uria mararumana ukoraga andu a ngai ni kwambatira marambatira miaka ingi itano iroka makageria kwihura gutwetha ni makaga andu acia ngai tondu mundu uratungatira ngai na mundu wa inegene gutire muthenya magatwarana reke tuthi na mbere na kugoca ngai tondu kigoco ni irio cia ngai ngai aria aria ahuna tigagerera aria maranegena matigagerero no kunegena maranegena na aria maragoca tondu mekiro ine cia ngai mathiana mbere na kwambatira kaya roho yogoci meterera turware ati tukome aha twe ha kuiga ikiro cia ngai taru kaigi akenete muno ni kigoco tondu ni agoco ni aria ithio tugiuka guku ni tukurite Martin ngai amuteithagie muno ni tondu wa kuiga gikiro gia kigoco iguru na muturia maguta mau reke wira wa ngai uturia rurumukaga guku reke githima giki gitikanahwe reke ikiro iria ngai aheanete cia kugocwo muthina mbere na guciikira iguru thiini wa ritwa ria Jesu mutungatiri vasi wengeririku Verse 7 kai mutare yuria murekwo guo niki igwe igwe ma muraga kuyuria murekwo guo niki aha warera mwana akinya form 2 akagera ihu shukuru kai akanywa dawa aha wakinya besa siga na fegi ukabia kurwaga ina mirimu ereko ngai arori atiriri muraga gwiciria maundu ma mareke kogwo niki niki gitumire harambesi ya cancer singeho niki gitumire maharambesi ya mirimu na guru cia mirimu singeho arakiuga thina ni nyumba yake andu ni marekereirie nyumba ya ngai andu ni matuire nyumba ya ngai kigigi matengeraga kuo mena thina matithiaga kuo kugoca tondu twagirie kururunga noguo toka ha tugoce ngai atwarĩrie tondu egĩikaro-inĩ gĩkĩ thikũ ici andũ aingĩ marathiĩ kwa ngai nĩ mathĩna marĩa menamo marateng'erania na ndungata iria marĩgwa tarĩ cio iraruruma gũkĩra iria ingĩ tondu andũ nĩ mehereire ikĩro cia ngai ndoka gũgũthaitha tondu wombirwo ũrutaga wĩra ndukũ ithathatũ ndukũ ya mũgwanja ũkagoce ngai ũmenyage rita rĩmwe mũthenya ũmwe he wiki nĩ ũbatiĩ gũthiĩ kwambatĩria gĩkĩro gĩa gũthaitha ngai atĩ mũraga kwĩyũria nĩkĩ mĩhuko yaku nĩkĩ mbeca irathiĩ kũ nĩkĩ wambĩrĩria wĩra ndũrathiĩ na mbere nĩkĩ wambĩrĩria nyũmba ndĩrĩkaga nĩkĩ wambĩrĩria wega waku ũrendaga ũrĩkagia ũrĩkagĩrĩra ũru nĩkĩ twĩna irĩ tũmena hipsini njega ũguo mũirĩ tũra ahana ngita ũguo atĩ no ũrĩa ahana ũguo ombĩtwo ũguo nĩkĩ kĩratũma tũtirahika nĩkĩ kĩratũma andũ matiratuĩkania nyũmba ya ngai ĩhana kĩgĩgĩ mũndũ ũcio harĩa akoragwo
ni arabatara gwiciria muno horo wa gutungatira ngai tondu kirathimo kiingi kiria ngai angikuhe kiumanaga na gutungata ndungirehwo utarutite wira ndungirehwo aikondo rokaga rokaga ikwa ngai twabata bateria ikiro ciake madiko mauga thini wa ifukuria mathayo 15 murini wa kanana ati andu aya manyendete na miromo no ngoro ciao ciikuraya nani ni ndirathaitha ngai muno tuku omuthi twabateria ikiro citu tutigatuike twendete ngai na miromo no ngoro citu ciikuraihu nake rekei tucokerere ngai nake ngai ni agutucokerera rekei tukuhiririe ngai mihuko itu ni gutumika ndugucoka mbeca warihwo uratuma gicagine mirimo uratuma ni undu wa mathire uratuma ni undu wa macira mihuko itu ni gutumika twakinyaniria ikiro ini cia ngai thiini wa ritwa ria Jesu First 8 na ukamaririkani ibuku Hagai imwe turathoma Hagai imwe muhari wa kanana atiriri atiriri thiairimaine muteme miti mwake hekaru yakwa ringi muke mwake ringi tondu ino ya mbere ndaramienda muke mwake ringi niguo ngene nigetha ngai akene na thathaiyo ta uria njagirirwo ni guthathaiyo na thathaiyo toria jagereira ne guthathaiyo ni kuri na andu matini mako ina rwimboro weru tondu ni twamenya ngai witu ni waikiro cia iguru ri ni tuguthathaiya ngai toria agereire ni guthathaiyo ni tukugoca ngai toria agereire ni guthathaiyo arakiuga atiriri thiaire maine Muthi mugatue miti uguo ni kuga umithio wa wira wa moko maku ni ukuoneka tondu miti iria tugutua yumana na kuria turutaga wira na kuria ngai aheanagira mbia na ni ibuku ria uga riu miti ni kuonekana ya guthi gwakira ngai kigongona na ni kuri na andu me haha ni tondu wa uria magutungata ngai ni makwambia kwambata irima-ini maharuke na miti iria yagiriire na nigetha makire Jehova kigongona athathaiyo ta uria agiriire uguo ni kuga ni kuri uria ngai agiriire guthathaiyo na ni kuri watweciragia kumuthathaiya ngai tuteithie kumenya umenyage ngai arenda atia nuri hende raigwe tuthiite andu gukinwo kwira andu abai mutiga abai mutiga andu marainira ngai uyu ege mera ruga mai ruga mai murenya ta muraturwo ai na tari guturwo muraturwo ta andu haratura akiuga ndungirugira ngai na maguru aku hete tondu ndaramenya ikiro cia nu arainira koro no umenye nu urainira no menya gwake kuhana ati no menya we wi wake ndungiringiririo kugoca ngai ndungiringiririo gutungatira ngai ndungiringiririo gwika wega ndungiringiririo kwaina rwimbo ta rurainwo haha korwo wamenya mwiri ucio wina guno wake ni hekaru yake na no eke uria wothe angienda we mwene ndungiringiririo abatabatiria ikiro cia ngai abatabatiria ikiro oguo muretha irathimo abatabatia gitiro gikiro ya kugocithia ritwa ria mwathani tumuige handu iguru uguo madiko mauga hindiria ambarario ugoci wake wathi iguru nacio irathimo ciake na wega wake ciukaga guku thi kiria kiratuma twage wega wa ngai ngai ndarambarario we ore ya bararia mwene eni kagura makari maingi ugeka maundu ugeka maundu ugeka maundu kariga ni oni ngai ugathoma fiu he mundu ini ria kiuga ndaka ina kariga ni ugithiaga ati hindi ya dai na thina ngimwitaga ngai wa no riria ru dani niruo mathina mau ngiriganirwo ni ngai ruririkanaga ngiriganaga ngai hau ni ho ngai arakarire ngai arakarire ri na ni ho arecokeria ati niri ni ahe adamu matunda ngai no riria ritwo ndakari nirio arire makiria Jesus kiria ngai akurite ndukari nikio ndu mararia makiria wero tungatira ngai na kina kiu nikio ndu maiguaga gicama gukira kiria kingi abatabatiria ikiro cia gutungatira ngai reke tutiga gutura revu emwe ni ndonaga mari mwe gwitu gicagi tugithaka na ciana iria ingi ukona kana ni goka kero kaingere nyumba gakaria tu tungi tutiguo nja na ringi no kana kamuga gucerete kwanyu twaturaga tureragwo na undu tutakahota gutuika atana no umuthi ni tondu wa ngai ngai agatuiguira tha to akabata bateria ikiro citu matini wa jeneti utiguo wari kiambiriria riu ni tha cia ngai kuoete nawe woyo ni tha cia ngai ngakena toru ni ndirona uria riu turainira ngai ngamenya mundu uyo ne murathime ndariganirwo ni kuri ngai mundu uyo ne murathime ni ahota guthithi nake inira ritwa ria ngai ni tondu wa kwambiriria gikiro giaku kia gutungata ngai ri nayo cuba yaku ya maguta igutura iguru lekei twambatirie ngai twambatirie ikiro cia ngai lekei tumwambatirie thiini wa ritwa ria ni tondu nginya niwaiguaga ni undu wa kurakara mihuko itu igaturika ngai mirimu ikaingiha
Tondo ungiaga tugatira ngai utugatagira thu na thu ni mirimu thu ni mathina ma mucie thu ni mathina ma wira ekaba utugatire ngai na kwenda gwaku ukagaya muoyo na kirathimo gukira kurekererio moko ini matho ciaku theini wari twaria Jesu he murini gwenda kurekia nguo Martin ujitikirie thama 25 verse 1 verse 2 tudie nigetha tugena hinda ria kugoca ngai wega eni theini wari twaria Jesu Mwathani atutaithie kwambatiria ikiro ciake utuku wa muthenya wa muthi mwiroreri niwikaga maundu maingi muno no wiyuria mathaa ma ngai makome maigana hari we andu ingi nginya ni maraturwo ni Facebook na WhatsApp na uguo kwenda gukwira ehe umuria atiriri kirikaniro athomagari arawamagari na gomete maita maigana wiki ino na githimo ine na Facebook ri ehe aigagira maita magana meri muthenya umwe ehe na agakora mabishofu na akamokirira muno no erakirora comment iria ina comment nyiki ikauga atekirigariro ito tikaigire hau ito thi hau atithama cigana thama 25 kwanjiriria muhari wa keri areria ando a Isiraeli umere mahothere era ando a Isiraeli ngai akauga ando merwo mahothere ni mahothe ee Unaweza hii niko mahena hapa. Niko mera mahothe. Ni mahothe. Yes. Areria ndo Israeli umere. Mahothe. Nawe wamukire kiria giothe mundu owothe ekuigua na ngoro yake akienda kuhothera. Nawe wamukire kiria giothe okuigua na ngoro ate mundu ni aenda kuhotha. Titwabethi uhothe. Hotha. Niga na maundu magire. Nayo mihothi iria ukwamukira kuma kuri onie. Nayo mihothi iria ani warurensi ukwamukira kuma kuri dukata cia Ngai. Ne dhahabu. Ngai. Fedha. Isago. Gatani. Gatani iria njega. Gatani iria njega. Guoya wa rangi wa bururu. Hey. Eka kwa mboke ido nyiki atia jega. Atiriri. Tabotari ido isio. Katani. Niyo to tiranyi ita. Na wakiki. Na noe noe na wakiki waka ikoni. Eko no kuna kwa gira atia. Pastani we sawa. Ido iria. Ido iria modosi ya kwa mbokira. Ido iria modosi ya kwa mbokira. Nitake pasta. Tutuwa omene na ihenya. Verse 4. Katani iria jega. Apereri ya tuwa bia oro. Nikei na kei. Na verse 3 na yo mihothi iria ukwamukira kuma kuri oni mihothi iria kwamukira kuma kuri oni dhahabu fedha isago isago ni brass gatani iria jega guoya wa rangi wa bururu pastor kiongo wa papo na motune na guo ithondeketwo na guoya wa mburi kinya mburi hau kinya guoya wa mburi na joasi adorome hey itofoketio rangine igatuneha joa iria jega Tigana kio. Tuwata kubama mwazi kinyago kie. Kekwile. Aikono mekwa mwkira mwago mwego uguo. Rure. Kajaroto. Nesiareere. Neido iria gaya geruteruo. Yes. Todo nemo vigu, nemo dheru. Na nemoega. Aruteruo ginya dhavu. Yes. Ginya gatani. Amen. Karagi wa papo. Thank you mutumishi. Thank you so much. Kajaroko. Ah, nikone ni kumuhurira rohe duga tso yanga. Kumuhurira rohe. Ushoke utanaria. Shugo yile kana yato mahena pa ya dhimu. Na baya kwa ya dhimu. Ee na tumahoere riu na riu tukohera kinya muhothi na moya muhothi theini wa ritwa ria Jesu yes namba yakwa ya thimu ni 0724 815 841 shokera 0724 815 841 utai muhothi igukoro James Wamwea akoi murathime tuhoere dai kemo nigetha joene na wina haleluya turugeitha mwathani theini wa ritwa ria Jesu ni twagucokeria ngatho tuku omuthi ni twoni twari ohoro wa ikiro ciaku wi ngai munene muno muthingu na mwihokeku thino yothe ni yaku na riu ni watwariria na kiugo giaku ona ni warikiri na gutwira ati ni tukuruta dhahabu turute gatani turute nguo cia magarurira na twike maundu manene tondu wa gugutungata ni undu wa uthingu waku na utheru waku ndarathima andu aku othe na ndahoya kiugo giaku kia umuthi gituike uteithio kuri o makiambiritiria itiro ikiro ciao ri nao marathime thiini wa ritwa ria ngai the moriu na roho mutheru twana twacokia gatho thank you amen wa gacoka kigajo kimageithirie ningumageithia muno twacokia gatho asante sana ndo wakigo kiega ona guturera muhunja mwega ni thank you urathoma bibilia wega asante sana shalom amen thank you very much